Hatirĩ nganja mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa hamwe na mũrangĩri wake Geoffrey Otieno megũkũngũĩra mambura ma Mashujaa me rũmande. Ũũ nĩ thutha wa igoti inene rĩa Mombatha gwathana erĩ aya mahingĩrwo thero-inĩ ya borithi kwa ihinda rĩa thikũ 3 mbere ya mathomeirwo thitango ya ũragani. Jumwa na Otieno megũthũrimwo ũkinyanĩru wa kĩmeciria mbere ya macoketio igoti-inĩ mũthĩ wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ, itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Njoki Mwangi. The two accused persons shall be remanded at Port Police Station pending psychiatric examination and pre-bail assessment. 2. The probation officer is directed to undertake pre-bail assessment of each of the accused persons. Kwĩrĩkanaga mwaka mũhĩtũku Jumwa na Otieno mahũthĩrire mĩcinga gũthararia mũcemanio wathaganĩtio mũciĩ-inĩ kwa Ruben Katana ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kĩa MCA gĩthurano-inĩ kĩnini wadi-inĩ ya Ganda. Na huo mkutano umeendelea hapo na maneno yalikuwa yakipangwa, watu walikuwa wanapanga mafujo zao kesho wafanye hivi, because kuna vijana ambao wameletwa kutoka Nairobi na officials wa chama walikuwa hapo na MPs wa ODM walikuwa hapo. Nĩ ngahĩha ciacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe na gũtiga andũ kĩhĩri marĩ na nguraro njũru gũgĩkwĩrwo ngero ĩno yatabanirio kuona Katana nĩekaga kambĩini ona thengia wa gũkorwo ihinda rĩa hũranĩri iturwa kwĩhũrĩra ndebe nĩ rĩatirihĩtwo. La kushangaza ni kwamba wameleta vurugu ile mbaya mbele ya askari na askari, la kushangaza hakuna kitu wamefanya chochote. Wamemwangalia yule mama akivuruga na akitukana kila mmoja na akitaka kupigana na kila mmoja. Mbunge wa Malindi Mheshimiwa Aisha Jumwa amejitokezea na kuleta vurugu, na vurugu ile tulivyomwona kwamba alikuwa anakuja na target. Thitango ĩno ya ũragani nĩ ĩrĩga kũhetũkio nĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurudin Haji ũrĩa wakinyĩrĩirie atĩ aya erĩ nĩ mabatiĩ gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.